우리가 인원에 와다니 아고슈오 도쿠미야 예수 그리스도 우리가 문어 하리 돌아 가지 타고 피타 외로 아게 추히 우리 또 뉴다야 유게 베레 니아도 아고쇼 캐리아 골든 그린 가도 문어 나 데토쇼 시오 더 마리아 네더치 야마 우리 아쿠이라고 니마 니마데 도로 다니에 데나 그루브 트라이 나요 Netua ile netua ile brotinya na mona gata matage utakwirihira no yagemera ati waho ya ngai mudu othe ni hotekeka urotage hotwo ni mudu ngai nya hotaga na riu no ndemwire ati nituriketie nyamu icio milioni emwe na iguru nituriketie ni brotine citu ati twathi kuyake anyone ati otaitwa ti ati mari na itheru na kwaguo ri nie ngomo echuaga ona ni ati atwani andwega muna ngai amurathime to Leo adu ani mokete wega tondu mure mari o mucie kateni kare wona ri ugeka ati anga ni ngwikona icia na iga kionaga kire wa waruta arutaga wira reke itukute wira tandu matagakua ukiruta wira urute tandu matagakua rio gwikira jenda yaku mbere umikire tota gukua ta mundu gutura mu ati ngwikona na ni ukwika na machio rathi muoi muno na muthira mbere o ugu thank you